Right, ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri na ngĩhoka mwaka waku wa 2022 na ũragĩthiĩ na mbere ũkĩagĩrĩte na ũkĩgacĩrĩte mũno makĩria kĩbiacara. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũceretie thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mwena wa Ruiru nĩkuo tũgũcemania na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atwĩre ũrĩa etagwo na kĩrĩa ekaga na tũkĩmenyane nake na njĩra ndikandikĩru mũno makĩria. Namba yaku ya SMS nĩ 22488 harĩa ha Facebook ndirĩ ndĩracenjia njĩtagwo oro Ng'ang'a wa Njoroge harĩa ha Facebook nĩ Inooro TV kana Ng'ash Njoroge. Karibu sana. Karibu sana mũthuri thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Twambĩrĩrie na kũmenya hihi rĩtwa rĩaku, ũgĩtagwo atĩa na nĩkĩ ũgĩkaga na njĩra hũthũ tũmenyane nawe na njĩra nyandandũku. Kwĩ mariĩtwa makwa njĩtagwo Robert Njoka na wĩra ũrĩa tũrutaga, tũrutaga wĩra wa gũthondeka ngothi na kĩganda gĩetũ kĩ thĩinĩ wa Eastern Bypass. Tũthondekaga ngothi kuma kwĩ raw material nginyagia gũkinya product kana iratũ na nĩ biacara njega ĩngĩkorwo andũ a Kenya mangĩtĩkĩra no ĩkĩrutwo hamwe nĩ ĩkoragwo ĩ biacara njega. Rĩu no nyende ũtũtarĩrie history ya kambuni ĩno yanyu na ũkĩmĩgwete rĩtwa tondũ onakĩo ndũnakorwo wakĩmĩgweta rĩtwa nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩmenye. So rĩu ũgĩtwĩre mwambĩrĩirie rĩ, ũrĩa mũkĩte mũkĩte na mũgagĩtungatĩra Akenya na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Company itũ ĩtagwo Ridermark Leather Center. Nĩ private company, is not a public company. Twanjĩrĩrie company 1995 itũra rĩtagwo rĩa Embu. Na hĩndĩ ĩyo twagũraga ngothi na kwendia, tũgĩcoka tuona wĩra nĩ ũragĩra na thoko ĩrĩa nene ĩ Nairobi, tũgĩciria kũthamĩra Nairobi. Na twoka Nairobi tũkĩthiĩ area ĩtagwo Lunga Lunga industrial area, tondũ tweciragia kũu nĩkuo biacara cia industry ikoragwo irĩ, na tũkĩthiĩ na mbere kũhũra biacara, na kahinda kau nĩrĩo tuonire nĩ tũrenda ũteithio kumana na bengi tondũ biacara nĩ yanjĩrĩrĩtie kũandũka kiasi. Tũkĩ approach andũ a Equity magĩtũhe the first working capital, hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ mbeca nyingĩ. Gũgĩcoka 2007 gũkĩgĩa riũa rĩarĩ inene mũno, gũgĩtuĩka maĩ ma Nairobi nĩ gũthimwo marathimwo, tũkĩona no tũhingire wĩra, tũgĩcoka kuo rĩngĩ tũkĩmera thĩna ũrĩa twĩ naguo, tũkĩmera no twende gũthondeka borehole, magĩtwĩra ndĩrĩ na problem, magĩtũhe mbia cia gũthondeka borehole, iria cio nĩ appreciate tondũ nĩ twarũgamĩtie wĩra na titianinire mĩthenya ĩtatũ tũtahetwo. Actually iria ciatũteithirie gũcoka biacara-inĩ na tũkĩigua tũgĩte ũteithio mũnene mũno ũrĩa ũtangĩonekire haraka na njĩra ĩyo ya mũthemba ũcio. Koguo no njugire Equity Bank nĩ bangi ĩngĩhota gũteithia mũhũri wa biacara na njĩra ya haraka mũno. Tukiona demand nĩ yaneheana harĩa twarutagĩra wĩra arĩ handũ kĩndũ about 15,000 square feet, tũgĩciria rĩu no twethe mũgũnda handũ tũngĩhota kwandandũra biacara. Nĩkĩo 2010 nĩ twagĩire mũgũnda Eastern Bypass na tũtingĩahotire hĩndĩ ĩyo gũkorwo tũkĩhota kũthama. Nĩ twaririe nao magĩtwĩra twatuĩka tayari no matũteithie wĩra ũcio wa gwaka na magĩtũteithia. 2012 tũkĩthamĩra Eastern Bypass na tũkĩona njĩra ĩrĩa yarĩ njega nĩ gũthondeka iratũ, no to iratũ ciki, iratũ mĩcibi, iratũ cia arũme, iratũ cia atumia, cia ciana, na twanjĩrĩria biacara tũkĩona nĩ yagĩra. Tũgĩcoka tũkĩona nĩ twagĩa na constraint, tũgĩcoka ho rĩngĩ tũkĩra bengi rĩu twĩna thĩna mũingĩ, no twende tũteithio ũrĩa twatwara iratũ rĩ, na tondũ nĩ tũgweterera mbeca rĩ, tũkagĩa na constraint ya cash flow. Magĩtwĩra nĩ okay, nĩ magũtũteithia gwĩka nyamũ ĩtagwo invoice discounting ĩrĩa twa apply na tũkĩgĩa na njĩra njega, koguo constraint ya cash flow ĩkĩnyihia, tondũ ndatwara invoice ona angĩkorwo ngarĩhwo after 90 days, Ũguo ndehanĩte invoice, ndamĩrehe bengi ngaheo discounting ya 80%, koguo ĩkĩnyihia constraint ya cash flow. No nyende rĩu twĩre mũthondekaga iratũ cia mĩthemba ĩrĩkũ, nĩgetha rĩu tũgĩtaũkĩrwo makĩria nĩ irĩkũ mũkoragwo mwĩ nacio. Iratũ iria tũthondekaga thĩinĩ wa Redamark, one, tũthondekaga iratũ cia pure leather. Tũtithondekaga iratũ either canvas kana clothing inside. Iratũ ciothe iria tũthondekaga nĩ iratũ cia ngothi yenyewe. Koguo ana mũgũri wothe ũgũraga iratũ cia ciumĩte Redamark iria ikoragwo ina brand ya Livershoe, nĩ kĩratũ ngũhota gũtũmĩra ona mwaka na kĩndũ, tondũ production itũ rĩ nĩ quality. Na kĩrĩa twĩkaga nĩguo tũ confirm kana kĩratũ kĩu kĩna quality njega, twĩkaga ũguo: twathondeka iratũ sample, tũgatwara kwa Kenya Bureau Standard nĩguo tũkĩmenye kana twĩna shortfall ya production, kana ngothi nĩ njega, kana sole ĩrĩa tũratũmĩra nĩ njega, attachment ĩrĩa twĩkĩte kana nĩ njega. Tũgacoka tũkanyita report ĩyo. Akorwo kwĩna kũndũ kwĩna gaps, gaps ĩyo tũka fill, tũka improve. Angĩkorwo nĩ attachment irenda extra reinforcement, kana angĩkorwo nĩ ngothi stretching yayo ndĩkinyĩte either 3.2, which is the standard, tuka improve quality ya production. Koguo no to guarantee a consumer kĩratũ kĩrĩa kiumĩte Leadermark nĩ kĩratũ kĩna quality na guarantee. Ũhoro ũcio ũngĩ, mũthuri ti Njoka, nĩ ũhoro ũkonainie na raw materials. Hihi njũa cianyu nĩ kũ mũcigĩraga, na ikoragwo ci cia mĩthemba ĩrĩkũ? Raw material, 40% ikoragwo i locally, tũgũraga locally, alafu nĩ tũkoragwo twĩna still na external market. Ngothi iria nyingĩ imwe, about 30%, tũimportaga from Rwanda. Kĩrĩa gĩtũmaga tũimport ngothi from Rwanda, tondũ animal husbandry in Rwanda is not like Kenya. Ũgakora animal husbandry Kenya, the rate is down, na ũguo ĩrĩ thĩ nĩguo nayo quality ya by product ya mbũri, ya ng'ondu, ya ng'ombe ĩkoragwo ĩhana. Tondũ ũngĩrora nda hau mbere rĩ, rĩrĩa kwarĩ na livestock management na AI under the government, nĩ twakoretwo twĩna quality on animal husbandry na cross breeding nĩ yakoragwo ĩ njega. No tondũ rĩu management ya animal husbandry nĩ yathire thĩ mũno, ũgakora ngothi iria nyingĩ tũranyita ciĩna tick bite. Secondly, ng'ombe iria nyingĩ ikoragwo ikĩthĩnjwo Kenya ciumĩte arid areas, na nĩwamenya ũhoro wa arid areas nĩ ũndũ wa animal theft, nĩ mekaga nyamũ twĩtaga blooding of the animals. Na rĩrĩa mũndũ eka blooding ya animals, no nyende ku advise our farmers, ng'ombe watue kũmĩka blooding, ndũgeke area ĩrĩa ya gũtũmĩrwo, either ũmĩke kũgũrũ kana guoko, tondũ rũa rũu rĩ, rĩrĩa ũgwĩka the side of the body, nĩ wathũkia rũa, na rũa rũu rwathiĩ gũtũmĩrwa gũthondeka gũthondekwo rĩ, area ĩyo no ĩterwo, ndĩngĩruta wĩra mwega. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ wĩgiĩ mũthondekere wa kĩratũ, tondũ ithuĩ no kuona tuonaga kĩratũ twathiĩ thoko no kũgũra, no tũtirĩ twataũkĩrwo wega kĩratũ mũthondekere wakĩo ũkoragwo ũhana atĩa. Tũtarĩrie mũtaratara wa gũthondeka kĩratũ na njĩra hũthũ, ũkoragwo ũhana atĩa? Process ya kĩratũ rĩ, process nĩ nene, tondũ wagĩa rũa rũu rwoka rĩ, rwĩkagwo nyamũ ĩtagwo sorting out. Sorting out nĩ kũ make sure that nĩ wamenya grade ĩno nĩ ĩrĩkũ na grade ĩno nĩ ĩrĩkũ, tondũ ona kĩratũ gĩathua gũthondekwo rĩ, nĩ wonaga kĩratũ kĩna nyamũ twĩtaga suede. Gwĩ kĩratũ gĩa suede kĩrĩa gĩtagwo safari boot. Kĩratũ kĩu gĩgũthondekwo na rũa rwa grade tofauti. Kwĩna kĩratũ ta kĩu ngũkuonagia haya, gĩkĩ permanent shine. Kĩratũ gĩkĩ ngothi ĩrĩa kĩrenda rĩ, nĩ ngothi ĩtarĩ defect ona hanini. Koguo nĩguo kĩratũ kĩu gĩtuĩke nĩ gĩkuona 7,000 kana 10,000, nĩ kĩratũ kĩthondeketwo na ngothi njega. Ũngĩrora kĩratũ ta gĩkĩ kĩa mũthiei wa thukuru rĩ, nĩ grade B, tondũ nĩ ngothi ũngĩhota gũ collect at any level. Rĩu nĩkĩo wanyita ngothi rĩ, ikathiĩ nyamũ twĩtaga liming. Cioima liming, ikathiĩ stage ĩtagwo tanning. Cioima tanning, ikathiĩ stage ĩtagwo retannage. Cioma stage ĩyo ĩtagwo retannage, ikathiĩ finishing. Na all those stages Itĩkaga between 24 hours na 72 hours, na ruo rũu rwakinya nĩ rwatuĩka tayarĩ no rũtũmĩrwo thĩinĩ wa kĩratũ rĩ, rũkoywo rũgatwarwo rĩu stage ya ĩrĩa twĩtaga creaking. Creaking nĩ harĩa wambagĩrĩria design ya kĩratũ, ũkamenya ũrenda gũthondeka buti, ũrenda gũthondeka kĩratũ kĩa thukuru, ũrenda gũthondeka kĩratũ gĩa kawaida, ũrenda gũthondeka kĩratũ kĩa mũtumia. Rĩu hau nĩkĩo kiumio gĩa kĩratũ, tondũ nĩwe ũrĩ decide rĩu ndĩrenda gũthondeka kĩratũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Na kiuma hau kĩthiaga nyamũ twĩtaga creaking, gĩkathiĩ nyamũ twĩtaga stitching, kĩaninwo stitching gĩgacoka thĩinĩ wa assembling desk, kĩoima assembling desk gĩkathiĩ attachment, nĩguo gĩtuĩke nĩ gĩakinya attachment. Kĩratũ gĩakinya mũico wa attachment rĩ, gĩtagwo quality control. Ũkamenya kĩratũ gĩkĩ nĩ kiumire wega ũrĩa ũkwendaga kana gĩkĩ ti kĩega, rĩu ũkagĩa na sorting out nĩguo ũhote gũtwara thoko. Mũrimũ wa COVID-19 woka mwaka wa 2020 nĩ wathingithirie kambuni nyingĩ mũno makĩria. No nyende gũtaũkĩrwo, hihi inyuĩ ta kambuni ya Redamark mwahotire kwĩgariũra atĩa moritũ macio ma mũrimũ wa COVID-19? Actually, COVID yoka rĩ, nĩ affectire production so much, tondũ local market nĩ cianyihire, tondũ andũ nĩ makĩagire mbeca cia kũgũra, na nginyagia international market. Koguo nĩ ũkuona gũtiarĩ na cash flow na gũtiarĩ na sales ciakoragwo ciĩkuo. Koguo facility iria twarĩ nacio na Equity Bank, nĩ twahotire kũria matũhe time tũtakũrĩha, tũkĩrĩha interest, na rĩrĩa kahinda gakinyire ka mwaka wathira rĩ, still nĩ metĩkĩrire kũheana another extra 6 months. Koguo nĩ mahotire gũtũteithia, Equity nĩ yahotire gũtũteithia gũikara tũtarĩ na challenge ya defaulting of the loan. Na tũgĩtũrĩkĩrĩirie, no nyende ũgĩtwĩre he ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ng'ima, ũhoro ũkonainie na gũ conserve kana gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, na nĩ toĩ hihi rĩngĩ kambuni ta ĩno na iria ingĩ nĩ ikoragwo ikĩ-emit indo itakĩrĩ njega kũrĩ rĩera na igathũkia marĩa matũrigicĩirie. Hihi inyuĩ ta kambuni ya Redamark mũhotete atĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie? Tannery industry, it's one of the notorious environmental pollutants. No kĩrĩa twekire tu factory itũ, nĩ tũhotete kũ the standard iria required. Ũgakora ta rĩu andũ tũkorwo twĩna suspended solid. Okay, tannery tũkoragwo twĩna waste maita merĩ, the liquid and suspended solid. Liquid nĩ tũhotaga gũ treat to a point whereby tũkagĩa standard ya kũ release to the normal sewer line, nĩ ũndũ wa kũ standard iria tũhetwo nĩ Nairobi City Council. Ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩa ĩtarĩ njega mũno nĩ ya solid. Solid to dispose almost 20%, otherwise 70% nĩ tũhotaga gũtũmĩra the trimming, shaving nĩ tũhotaga gũtũmĩra. That means tũkanyihia the disposal of suspended solid to our environment. Number two, ta rĩu twĩna trials tũrathondeka cia much of that suspended solid, ũrĩa tũngĩhota gũitũmĩra in other product. We have done some trials cia we are calling it sintant, cia gũtwara China. We have done samples, nĩ moete, na tũrĩ na confidence nĩ tũkũgĩa positive report. Koguo ithenya rĩa tũkorwo twĩna about 40% balance ĩrĩa twĩnayo, tũkorwo gũtirĩ na trimming or waste twĩnayo ya kũ dispose, tondũ nĩ tũrahota gũtũmĩra yothe. Right, na tukĩrĩkĩrĩria biũ rĩu kĩa mũthia, no nyende rĩu ũgĩcokie ngatho kana ũkĩgeithia andũ igana ũna nĩgetha tũkĩrĩkie nĩ tondũ wa mahinda. One thing, no nyendire gũcokeria Kenya government ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe opportunity ya gũ serve the market ĩrĩa yo ĩtarĩ na ĩtarĩ common. I appreciate that. Number two, ngatho icio cingĩ ndĩracokeria Equity Bank ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtũ support. Tũngĩgĩa wĩra na twage cash flow, still mũrigo ũcio nĩ ũkorwo wĩ mũnene. Nĩ mahotire gũtũteithia kũhoya nyamũ ĩtagwo invoice discounting, koguo ona twaga mbeca iria tũ-supplyĩte, tũgakorwo cash flow no njega, nĩ tũkaheo discounting ya invoice, koguo biacara ĩgakorwo nĩ ĩrarũgama na ĩgathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩre. Kwĩ Noro nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũhete kahinda at least Kenya kũmenya nĩ tũtũraga na twĩkuo. Na at least kũmenya twĩna product tũngĩkĩra thoko, good quality of our product. Mĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa twagĩtarĩrio nĩ mũthuri ũcio, nĩ wakĩigua thabarĩ yake, na mũno nĩ akwĩra we ũrĩmaga ng'ombe, ng'ondu ona kana mbũri, ũmenyerere mũno makĩria rũa, ĩyo nĩ thahabu. Koguo hau mũnyite mũno na arĩmi kau ũmũthĩ nĩko tugaga nĩko take home ka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria, na hau niho tũgũtirĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha timu yothe ya tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri, mũri wakwa wa mbica ũgwĩtwo Kabirũ, oro ũndũ ũmwe na producer wa nja wa ngũkũ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Rĩu ndathiĩ kũrĩma ng'ombe gwa kwendia njũa nĩ kuonekana. Ngwĩraga ndĩ mwonjore namba ĩmwe, Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo.